Na by the way point hiyo ni tulitwa kinya kinyi kana ni tulitwa kinya mwijo wayo ito ndudu uyu no agirirwo gicuthiririo ndiritu na ndiritu na ihura ni hagirirwo harorwo hau uguo no rigi gukiwega atiriri ndiba uguo litidate wa ihura auga ni chairman wa halmashauri kiunigio githwairi ya kuungania magoti bururi-ini niyo Kenya Revenue Authority na twina mwihoko ni tulicenjia ritwa ritu twitagwo Kenya Revenue Service ona guo ngoragete ya twina itanya ria authority kiugo authority ri ni kionanagia tari undu wa magigi na tungienda mu Kenya atuone tuli uria riari tuli which is that tuli organization a service ya gucokaniriria kigina kia bururi kuma kuri ithui ene bururi na king'otore kiu nikio gitumagirwo hari maendeleo na maundu mothe maria mathiaga na mbere bururi-ini ri maumaga hari igoti all the work wano na thini wa bururi ona riria tukombaga roni ri ni igoti ria rucio to no nginyagia ugetha igoti nigetha uhote kuriha roni ruriku so na ni thengi muno ni mweke wa guyuka kwaraniria na inyui ndio ni twakena twanageria uko tugita machairman mangi your predecessors makorome hamwe na ithui no tukaremwo ni gukimakinyira no ni twacokia ngatho Jabaira ni muira ati ni tugeretie na tukageria kwenda kumenya bururi witu wiha tukinyite ha na ni njui o tugithiana na ciuria no nyende kwamba kumenya ugiuka kuelera muthigi wa kundu guku ta wita muikariri giti wa Kenya Revenue Authority urakorire kuhana atia na guikaire atia wabere nyambe ngirikania Kenya atiriri gikundi kiriho kinene kia andu aria turari opposition tuoyanire na thirikari thiini wa mwaka umwe muthiru na tuoyanire na thirikari riria kuonekire nima na ona munene wa bururi akiurio teithio akiuga atiri to gugi criticize no kwega no na inywe mundu uri na idea ri ni tuonyitanire itemi handu haha bururi uyu ni witu turi ithuothe ungirika hindi yo ri tondu ta mwaka ucio ungi ithui twakiri maandamano ri riu na njamba ya wira yahuragira hindi yo rimwe gukiuria atiriri niki gaceri OCPD wa gwitu tago gaceri niki gaceri o kiuma ngari makinya matano gakabusho gagikio Kenya nigetha ndigeke maendeleo gaceri by the way I think ni ahirwo command igi tutirigaine nake okay wonderful wonderful no by the way a wonderful officer very firm let me tell you a wonderful officer nani akira hiro chiwa wikate so gwida also kuririkania andu a bururi witu atiriri nyambitie na inywa thuri aya ithurano ri tiagirire gukorwo ari uthu although rimwe ni twikaga competition ya siasa tari uthu tura create no ri hathia ni atiriri tuguikia kura either tuthuri uyu kana tuthuri uriku uyu ungirora taru ithurano cia president tukoretwo difference yoyu noyu nitakura ngiri magana maigana uyu ari na milioni 7 ka milioni noyu ari na milioni 7 gaturumo 2 kana uyu ari na milioni 6 gaturumo 9 uyu ari na milioni 7 gaturumo ke imwe 2022 2017 2013 2007 ugure athia ni atiriri we ugiikarira giti
nuthu ya bururi mutiuma ke mutiuma hamwe so riu ungikira ni bururi atia na nuthu yagu so riu wona nani manonyende tuiguithie andu a bururi othe tokire magigika bururi wothe atiriri look it is the way it has been ithurano cigana mfululizo that tuganite nuthu we ona ko no waikarira giti waikarira na gapointi kanini muno gaku waikarira na rimwe nduraikarira na meri wega ndunaikarira na meri wega no tugire uguo you have 50% you know it's 50% plus 1 na ni washida but it means 49% even on day one are opposed to your idea, your policies. What do you do? The right thing is to say, jegati bara tuma. Acha ni utuma mashindano manu gugikarira giti mwena ucio. So can we move together? So ni hakogejuria nditwa murithi. It's really important ithuĩ Kenyans kuririkana uguo. Otherwise, tushindanaga as though ithuĩ twashindana tukiuge mwena uyu ri ta inyuĩ mũgũthama nĩ mũgũthama kweli na bũrũri-inĩ witũ ithuothe kana ithuĩ twashinda twĩ mwena uyu ri inyuĩ nĩ mũgũthama so ni hakwo ngĩnjũria na nĩkĩo ngeragia kũiguithia ateti arĩa angĩ atĩrĩrĩ nĩtũtige gwĩka competition ĩno ta tũrenda ta mũndũ arageria kũnina ũrĩa ũngĩ tireke ngũhũre njũgũma ũgwethe biũ ndũkanokĩre rĩngĩ it should not be like that so ukijuritia atĩrĩ ndakurire kuhiana atia KRA ni shirika very very interesting very professional by the way ungirora survey andu ni moragio atĩrĩrĩ ni mashirika mariku ungenda kuruta wira KRA hingo ciothe tukoragwo among top 10 mashirika maria andu maugaga Kenya both public and private kuria mangienda kuruta wira meaning ni organization iholditwo in high regard ni andu a bururi uyu na for the last 20 years gutire mwaka KRA itahotaga kuongerera kigina kiria kirekate kironeka riu no ngirora mwaka uyu twarikia wa bia cia thirikari to June 30th no turahotire kuongerera kigina kiria kioneka na nearly 7% no ririkane hindi iyo ni finance bill ni ya collapse iriu last year in 2024 koguo KRA ikoretwo iri a professional organization albeit ni undu wa wira uria turutaga ri ingenda kuga in Kenya gutire mundu immune na politics iyo wiciria ati we kanitha kana uri organization iriku ati we no weherere siasa gutire hindi ga kuhutia there is nothing like that politics ikoragwo kundu guothe ona ithuĩ twi KRA ni bia igatukorerera wahota kuona gatheti yugite andu aya mareka ni maremwo nĩ kuoya magoti matino ya magoti wega gutire hindi mukanagia kana ni makoroba haria muno you know tutiaga uguo so no as professionals wira witu ni manage na manage tax collection ona kuhiana uguo ukimenyaga atiriri from time to time no rikirio kahiga teka tukuria atiriri ukongania no nduhuthagira we acha we wira ku no wa gucokaniriria wira wakwa ni wa gucokaniriria ciothe to the last dururu shigire consolidated fund ya bururi tature consolidated fund ni ona ni KRA iri ona ni njerera-ini na institution kunegerwo kiria ngutumira tarure tondu KRA ni unganagia ri no mugici nicio tukuri handu aitu a wira hapana tutingioyona ndururu the because consolidated exactly. No treasury kaniki consolidated eha
ni central bank The central bank tondu consolidated fund ri ni account iyo toria Ndiritu wa ihura ari account fegi fulani na Ndiritu wa Murithi nake ari na account fegi fulani, Mike Jenga nake ari na account fegi fulani, na we wari hori ciaku tari wari ho gukukumemerekia ri igithia account yao ya fegio yaku fegi niyo riu nayo consolidated fund ri niyo account ya bururi na fegi twi bururi ni central bank koguo king'otore giothe giacokanĩrĩrio ri onako gikugera mabengi-inĩ maria mangĩ ri kiririgia ikumbi ritagwo consolidated fund na kwina governor wa central bank itiwe kiri banka wa bururi kana banka wa thirikari riu kuruta ndururu hau no nginyagia irutwo na watho nikio twikaga budget every year. Budget ikonania budget items ciothe kuma cai kinya karamu tukagura iria igathii health iria igathii kuria kungi na gatiba igathondeka office itagwo controller of budget nigetha akaroraga wona twatua kwandika ceki ri akarora kana ceki iyo ni budgeted iri haria budget-ini oko ndiriho akera central bank ndukarute ndururu ne mweho no hure thimo munene tau no hure thimo uge ndehera milioni 2 cannot happen. Twenda ku demystify uria andu meciragia guku nja. It can't happen, I'm telling you. When Ũngania mushara waku nginya cai wa KRA no nginya tuike budgeted. No nginya gyo tuike budgeted. Ona mwenyewe Ũngania ndingiuga atirareke tondu ni tukubataraga beturu twambe kuna kitu kama hiyo. Ciothe no nginyagia cithie consolidated fund na cirutwo consolidated fund na mutaratara wa watho na neo budget kana uria tugaga appropriation act. Okay. Appropriation ni kugaya. And that is the same national and county. On a county tondu ni kuri kigina moyaga o enyewe niyo twitaga own source revenue no ginyagia ithie into the county fund na that county fund is held in an account in central bank king'otore giothe no kigithie hau ona iria twitaga equitable share yani iria ithui KRA turocokaniriria nationally igayagwo ici cigutumirwo ni national government gwika maundu maria yathitwo ni gatiba na ici cigutumirwo ni counties gwika maundu maria mathiriirwo ni gatiba so riu ici equitable share ti ati itumagwo cheki na ku itumagwo into the county fund or county account yayo at the central bank na kiria mwarogota ona kio no nginyagia githie hau riu kuruta niguo mutaratara wa budget ona county no nginyagia Ũngania yugereke twambe twihiuhirie tutu igi koguo it is against the law na magirire marorio Kenya right away. Tau hena kindu giragwo riri thamune njui njenga no tugutonya twiragwo watukinyia haha hari governor treasury ukagira ku national treasury na ukagira ku you see national treasury ri wa mbere niwe muthondeki wa ni igoti riri kuriho ria income tax ria VAT ria customs maundu macio ri ni national treasury ithondekaga magoti maria magirire gwikate kunganio ya githondeka ri no nginyagia itware bunge na niyo finance bill igagitwara bunge kauga atiriri tureciria magoti maya na maya na maya tariri niro turenda riongererwo riri nyihanyihio riri riaramio tariu ria 1.5 ria nyumba ri tariu ria nyumba ri imite kurio kuri treasury ini
Tui treasury nowe uri constitutional power ya gutwara watho wa mbia bunge. Koguo riu thirikari yo nyene in totality ri the executive magicamania mari cabinet mauge turenda gwika uri mundu uria uguthie kuoya karamu na karatathi andike uguo ri ni treasury uriku treasury atware finance bill finance bill approval ni National Assembly at the county level approval ni county assembly na riu iyo na ithuĩ Mũrogoti wa igoti tutingirogota kana tugwitie kindu gitari watho-ini uriku na tutingigwitia more or less no tugwitie kiria kiandike hau teke ni ndiguo ona twegekane wega tondu tutiirikaine ri tondu tutiirikaine tukunyoteire muno na no kwandika hau gatuika atiri for the first time Jengari nearly a decade central bank etio then trofengi ni ra reduce the Jenga mundu wena gathiri aratheka akagwa Jenga lending rates to 9.5% down from 15.75%. Which no gitwire uhoro wigie the turning point ya high interest rates and low interest and low yo andikeyo uchichokanirie tuguthikiririe. Okay. Number 2 gukerwa ati inflation ne dropped to 3 to 4% from 9.6% kuma 2022 hedi azimio yani. Yes. No gatuka to kuririkana gio. So the shilling held steady at $129 to dollar for 18 months. Yes. Dollar. Yes. Down from high of 165. Yes. Kaudo jegada iguire gethoma ne karajo ati import cover is nearing 6 months record. To na reserve yako igana. Yeah. So Kenya gatuika ati has turned the past ne macroeconomic instability. Ire gidona ha ni riri ni horo wiki trajectory ni gutwira macroeconomic indicators katwe positive trajectory or negative ni Jengari na gakane yo gatigo kenia muno andu ara marumagia thirikari the latest international ino ti sako sako ya bojo tigo kukiria ya RBS International Monetary Fund IMF Jengero igate statistic ironania ati Kenya is now the 6th largest economy in Africa up from number 8 turafatikire Ethiopia and Angola garana tamba utucorere riri maundu hari maundu biceno rero iga riu maundu macio mothe niguo ndu itu mamenyete riri mundu ari kuria majani na kuria kungiri bururi ri uhana u haha ni hoturi riu ni gucokerie na komba gukwira atiri ni njiriga kurio ngiaria handu guku muci wa Westlands ngiariria andu a biacara ri ni njiriga kurio kiuria te kiurio ri wendirituri ona tondu murauga inflation ino iri thiri na ndiramigwa muhu kingotore gitirakinya haria ndirike kai muroiga atia so reke ngithathaure abiriria ukwenda kwambiriria 20 haitha wa ngenari aroima 2022 okay ntukianjiririe 2022 kana ona ugicoka hani haro wa soka tu hanini thutha soka hanini tondu economy ri ni tuge ni cyclical ni koragwo na hindi irathi wega na hindi itarathi wega. That's the reality of all economies to ya Kenya. Ni ugithie hindi ya itha wa nginari twamba the twakambacwo ni nyamu yetagwo covid ya hinga economy ciothe economy nyingi cia shrink ndurari uhoro wa 2020 economy ciothe ciekate the global economy goes into contraction todo twakihingaga yani tithwe furu the othe gukahingwa andu magatiga hatire movement mundu andu maikare mukie koguo ni recession
decision njũru mũno thĩinĩ wa thĩ ng'ima ũkiume hau recovery ĩyo rĩ recovery yayo it's required tarĩu ũkorwo nĩ America rĩ America magĩrĩrie gũ-stimulate economy sometimes gũ-stimulate economy rĩ nĩ thirikari kũgeria gũikia liquidity gũikia mbia economy-inĩ yoneke kana nĩ gwĩka atĩa nĩ kwambatĩra so a long story ya gũkiuga atĩa by 2022 inflation ĩrĩ igũrũ kiasi tati kiasi kĩnini ni kiasi kĩnene by 2022 na ĩgĩcoka ĩgĩthombocwo nĩ maũndũ mangĩ Mũracia nake rĩ gũkĩgĩa mbara nene mũno kũndũ gwĩtagwo Ukraine itarĩ yathira kinya ũmũthĩ Mũracia nĩ atonya Ukraine Mũracia nĩ atonya Ukraine atonya Ukraine akiuga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ kwarĩ part of Russia nĩkĩ inyuĩ andũ a NATO rĩu nĩ Ngeretha na French na Faranja nĩkĩ mũreka gũkũ mbara yake nene hai ũmenye atĩrĩrĩ nĩ kuona ngano nĩ tũgũraga Ukraine ithuĩ Kenya ngano nyingĩ tũgũraga kĩ Ukraine rĩu no ũrigwo nĩkĩ na nĩ tũgĩkũragia ngano Naroko no ngano ĩrĩa handagwo Russia na Ukraine na Brazil rĩ nĩ ngano ĩkũraga na mĩeri ĩrĩ na nuthu ĩtagwo winter sweet na koguo ĩkagĩa raithi na thanda nĩ nene exactly so mbara ĩyo rĩ igĩtũma maũndũ maingĩ kuma ũiro irio meke atĩa mahaice ithe wa Ngina nĩ arĩkia tamu yake mũthamaki ũrĩa ũrĩ kuoka mathĩna macio matinathira atĩ tondũ nĩ twarĩkia ithurano no mathiĩte atĩa marĩ oho into 2023 mathĩna macio mathiĩte marĩrĩmbũkĩte atĩa ũngĩririkana 2023 ithuona andũ arĩa twarĩ opposition nĩ tũgaga atĩrĩ mathĩna maya matikĩingĩhire mũno cost of living is too high rĩu rĩ kĩũria gĩthiaga atĩrĩrĩ kĩhonia kĩmwe gĩa rĩrĩa inflation ĩrĩ igũrũ nĩ kĩ kĩhonia rĩ nĩ kwambatia interest rates it may sound counterintuitive yani ũgũkuoneka tarĩ ũndũ almost kĩhimbira nĩ kwambatia interest rates nĩgetha mbeca cigĩe goro mbeca ciagĩa goro rĩ kĩrĩa ũkwendaga kũgũra ũmũthĩ rĩ ũkauga reke nyambe njeterere tondũ mbia nĩ cieka atĩa nĩ ciagĩa goro wathiĩ ũguo rĩ inflation ĩgacoka thĩ so ũma nĩ atĩ 2023 central bank nĩwe mũnene wa ũhoro ũyũ wa interest rate kĩwatho ambatirie interest rate akĩgeria rĩngĩ inflation ĩtagwĩka atĩa tekũgwa no mũico wa ũhoro rĩ inflation nĩ etĩkĩrire kũgwa na nĩkĩo woiga eventually nĩ ĩrathire kĩndũ 3.2 out of effort ĩyo ya basically nĩ ta kũgucia handbrake ũrũgamie gĩtirera ũrege na handbrake biũ kinya kĩrĩ rũgama so that was going on in the meantime harĩ gathirĩ kangĩ tũgĩte gĩthirĩ gĩtagwo Eurobond kĩa $2 billion cigana billion 2 cia dola no ririkane no ciarĩ controversy tene no rĩu gĩthirĩ kĩu rĩ kĩagĩrire kũrĩhwo last year 2024 billion 2 cia dola nĩ tabia cigana cia Kenya tukigure maita tahura maita na ta igana tugure takuga 200 and something billion like 220 230 billion it's 250 billion eure andũ aingĩ kuma thũngũ ona mwa Kenya na kũrĩa kũngĩ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ njamba ici no ikũrĩha gĩthirĩ gĩkĩ ciĩna hinya wa gũkĩrĩha bũrũri wĩna kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrĩha 250 billion na kĩmanjĩka kĩmwe because that bond yarĩhirwo na kĩmanjĩka kĩmwe kinya mũthamaki akĩamba akiuga atĩrĩrĩ o 2023 atĩ rĩu rĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũretigĩra ta tũtakona mbeca rĩ tũkwamba kũrĩha tũnina nini mwaka ũyũ
onakorwo tukagirie kuriha next year ri reke turihe mwaka uyu tunini tiri augire uguo athungu makiguruka credit rating ri igithie thi maguruka niki ni gukena kana kurakara ni hakwa ingiuga ri magirire gukena no ni kurakara barake bakiuga mundu uyu uguo rona aroiga ri no konda ina mbia nikio aroiga mbia rihe tunini 2023 ati tu tungi akarikia next year maki downgrade rating na rating ni kuga hinya witu wa gukomberwo credit exactly hinya witu wa gukomberwo ri ukinyihanyi naguo mathina no uthi marathi maingihite riu ni undu wa fear iyo ndimite speculation niyo ya ene makariha ka matikariha niyo yatumire ciringi na dola cihitanie that speculation that bururi uyu wahota kuremwo ni kuriha uria maroka he ciringi riu yaumire kindu 118 to the dollar egithia 165 riu mathina magaikara maririmbukite atia iguru wa mara ba covid that recession any routine covid tuoka recession in the meantime nitwagia githurano ithe wangina ne athi retire uthabaki uria ungi ni oya no mathina ti ati ni guthira mathira ke Eurobond ni kio giki ni gikirihwo riu riria kiarihirwo tondu ni kiarihirwo ri ekore haki gicunje kigana ate tu ambe ari hetu nini arihire kimanjika giothe tondu riria auga ambe ari hetu nini ri ya create instability thoko-ini koguo agitiga no horo ucio agieterera kinya muthenya wa kuriha akiriha kimanjika akiriha ciothe akiriha githire giothe ari thungu ikirakara ningi runguri uria ciekire ri ciringi ri uria yarite thina kinya 165 ri ikiwaka kinya 130 ikireire hau kinya thaa ici niona riu ri wachoka wajuria kiuria kingi kia import cover kuragio atiriri thiini wa thiburi mwina mbeca cigana assuming ndiritu kuma umuthi tutikuona ndore ngiona imwe ri iria ci thiburi cingimuteithia mieri igana ya kuriha indo tondu indo ta maguta ri mutikiri manyu no to import ire so how much reserve do you have mbeca iria wina cio in the safe a reserve can take you for how many months iyo niyo twitaga import cover riu uri urakiuga ni atiriri ona kungituika gutikuoneka ndore ingi ona imwe kuma September mweri no tuikare mieri 6 o tuguraga indo na nja tondu tina twina reserve ku tuna dola cia kuigana mieri 6 merio 6 itu ona gikorwo tutirona ona ingi ona imwe now undu ucio ni important niki ni important tondu riri na tari bururi do consultant kanu uguo onore kayare do KRA is a part time. I mean I'm the chairman tini CEO koguo tini dida ku ati gikirora managers yale angi ni de haha policy ni gaikari na management magakidariria uria tore mako heri vote na ithu tukamera uria tureciria me no daily running ya daily ni CEO agire kuruta wira ucio okay koguo ni ri the consultant tariu Sri Lanka parliament ya Sri Lanka ni customer wakwa ite kingarana duwe ndirakiuga guo tondu wahota gukihuthia ro uguo kona gukanda ya camane iha so ona parliament ya Malawi ni customer wakwa ndukwenda gukwira atiriri tariu Sri Lanka marire thina ni undu wa point yo ya import cover tondu mekire uguo mathina ta maya maragia Kenya ri magithio uguo reserve cigithira yani central bank ri matirina dollar reserves andu aria mamendagiria uiro ri makianjia kumerorera atia na maitho werorerwo na maitho ni kumina atiriri andu marara line petrol station gugatuka
matakuona kä maguta bũrũri wao waharaganire ũguo. So it's a very important issue tondũ nĩ indo nyingĩ mũno cia kĩmaica daily life cigũragwo kuma na nja. So rĩu ndukanĩrie maũndũ maya mothe wanjũria trajectory ihiana atĩa, are we positive, are we negative? The reality nĩ atĩrĩrĩ, we are positive. That's the reality. Obviously ni njũĩ andũ aingĩ kwanja, as you say, njamba iria irakĩrĩma thirikari rĩ citingĩkena nĩ kũigua ũguo. But facts are facts. And they are stubborn. And they are stubborn. Inflation nĩ ma ĩthĩ. Hatauga 3-2 na no gadi gutwere tukiuga ni 3 ri na tukiuga ĩthĩ ri tukiuga ĩthĩ na ĩri 3-4 kumana inflation first tobe to inflation ni ki ni tuthathaure hau jenga. Inflation nĩ atĩrĩrĩ, thibindi ya bei ũrĩa ĩrambata, bei cirambata ti bei ĩmwe, bei nyingĩ. So for example, kamũngũrio gaka rĩ karauma gatia last year na karauma atia ũmũthĩ. Karamu gaka rĩ karauma gatia last year na karauma atia ũmũthĩ. Ona mbembe mũtu ũrĩa tũrĩaga na ndarĩ ũrauma gatia last year na ũroima atia ũmũthĩ. Okay. Rĩu tũkarora tugaga basket, tukarora goods, different things ta indo igana rĩmwe, kuma matharu kinya mũtu kinya iria kinya maguta ma petroli ma tawa, indo iria ciothe andũ mahũthagĩra. Koguo ndĩna ciringi 1,000 ngũgũra gĩkabu gĩakwa gĩkũiyũrio gĩgũthiĩ atĩa. Exactly. Koguo inflation ĩngĩkorwo igũrũ ndũĩrĩ wĩngĩ gĩkorwo tukiuga ta rĩu ũguo ĩrarĩ 9%. Nĩ kũmina atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa last year wagũraga ciringi 100 rĩ mwaka ũyũ ũkũgũra 109. Tũrĩ 9.6. Tũrĩ 9.6. Rĩu koguo tũngĩenda hakwa ta rĩu ndĩritũ mũrĩithi na nĩ debate tũkoragwo nayo, in fact kijana minister witũ tondũ thirikari nĩ ĩrĩ target nĩgetha thirikari nĩ yũragia atĩrĩrĩ tũrenda inflation ĩno ĩkorwo ĩrĩ thĩ kinya ha. Niĩ hakwa nyendaga ĩkorwo ĩrĩ 2%, no more than 2%. Of course kuongerereka kwa bei nĩ gũsignalaga harĩa nawe mũndũ wa biacara wagĩrĩire gũthiĩ gũikia kĩng'otore kũigĩrĩra. So it is a useful thing, but it is very dangerous ĩngĩkorwo ĩgĩka atĩ bũrũri wa arata aitũ twendete mũno magwĩtwo Zimbabwe nĩ wagĩire gathĩna karĩkũ. Inflation ĩgĩthiĩte kinya mbeca cia Zimbabwe cikĩaga kĩ cikĩaga value tondũ mathiaga kũgũra indo na hurumbarũ. Akakuwa kinyĩte kinya magĩcenjia makiuga marĩgũraga na dola, makĩanjia gũtũmĩra dola tondũ yao nĩ ĩkire atĩa nĩ haraganire. So ngwendaga gũgĩkwĩra atĩrĩ, thibindi ya bei ũrĩa cirambatĩra ĩrĩ thĩ. Okay. Rate ya dola harĩ ciringi nĩ steady, yani ndĩrarũgarũga mũno na ndĩrathiĩ yambatĩte. O ũguo njamba ya wĩra yauga nĩ atĩrĩ, ona kũngĩtuĩka tũtikuona dola ĩngĩ rĩ no tũhote gũsurvive as bũrũri mĩeri igana 6. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrehete tofauti rĩ nĩ lending rates cia mabengi. Because nĩwona point ĩno ya kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo inflation ĩrĩ thĩ rĩ nĩkĩ itaraigua mũhuko wakwa wĩna thayũ. It is about private sector activity. Rĩu rĩ rĩrĩa bengi ĩragwĩtia 20% nĩ biacara ĩrĩkũ gũkĩhota kwaramia kana ona kwambĩrĩria. That's what the issue is. So ũngĩrora mũnene wa Central Bank gwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau wa Thugeri akoretwo akĩtwarana na mabengi maya rĩu mĩeri hakuhĩ mĩeri kũmĩra nĩ mũgũikũrũkia na kana maragĩa mũtu nĩ maikũrũka kũmĩra nĩ gũikũrũkia mũgwĩka atĩa nĩ gũthiĩ thĩ nĩ gũikũrũkia mũgũikũrũkia.
ngona andu hangi kinya munene wa bururi akihura metha gukiuria riu tondu inflation iri thiri inyui niki muregeire kuria ki mwena wa iguru ni akwa tondu ti undu wa kiri wa thirire ni ona advice yakwa hari minister wa treasury ri irari tuoe bia tuikie mabengi ma thirikari turire maya mangi agikorwo matirenda gukombera andu na bei ya thiri barage twita high risk no ona guko tigo ona gukombera matire ogwo auga matwita high risk na matwita high risk niki tondu kurerwo atiriri thirikari niyo irakomba mabengi ma domestic borrowing igatuma ithuĩ twage kuheo gukomberwo thirikari ni iragikomba no gukorwo ni ndirakomba does not mean ati jenga ni high risk it does not mean so yeah na fegiri citiagirire go take advantage fegiri at the moment ni go take advantage riria interest rates cirabatagio ni central fegi ni getha go control inflation iri gutiratukaga central fegi yauga ni ciabate gugikinya thaa thita cia muthenya fegi ni ciikire ate ni ciabatiria email andu matumagirwo ma email ngabako me generic no riu riria central fegi rauga ni tuikurukei mugaikara mierio matari maikurukia matari kana meri itatu matari maraikurukia that is what the issue is nikio we mwenyewe utaraigwa muhuko waku na thayo because mechanism the transmission mechanism ikindo kuma haha nigetha giuke haha ni mabengi mariku I mean ni credit ni besha cithie kuri private sector now tariu ithui Ũngania igoti turokira ha besha ciathie private sector private sector ya therema hau niho tuonaga igo no riria private sector ihuhumitwo ni mathina ri tutingiona igoti ria kuigana therefore tariu ithu ngituria turi mwena wa collection ya magoti ri tukwenda credit mabengi metikire gwika atia gukombera private sector muingi na to kwigwatia you see customer ri fegi ikombagira customer othe uria wina low risk ona uria wina high risk uyu wa high risk akarihio goragoro hanini gukira uyu wake low risk not kuwa uime uyu that's not the way the economy can work therefore issue iria twinayo niyo ya gukorwo atiriri even you know central bank rate iri you know the central bank rate 9.5 rate ni signal hari fegi yoria central bank areda lending rate hari areda cikorwo riu ciume na kuria 13-14% 15% ciuke 9.5 cingiko guo ri economy kwanjia kururuma economy ya ruruma ri nirio kuona mbeca mihuko itu na noho tukuruta igoti tatwira maundu meri ndiritũngarana njenga thuge aikurukia igoti ri aikurukia rate kuri mabengi maganirie andu magithio na mbere na ku marihia na ngucia agane mathite no igwita kaundu kau ukire hindi arahurite mabengi maigana na fine tondu ni ari hinya ucio wa kumahura fine ni agoithia na maraga agoithia na matirenda kuigua ni gutwira atiriri why tu akerwo atiriri mundu witu kaundu igwa tagekega ati muoe mbeca mwikira mabengi-ini ma thirikari tukombe kuo that's my advice hari minister wa kigina because you see thirikari kana central bank particularly sends a signal it's not expected ya korwo maundu ni marathi uria magirire mabengi marumirire mutaratara ri to nginyagia central bank ati oye njuguma etio regulator no regulator but generally good behavior ni atiriri mwaheo signal ri mugakirumirira signal riu central bank ari kuruta signal akaruta indicator ati ntuthi right na mutirenda kuigua atia so me hakwa riu ndirauga nie ndi kiumbe nduyo na mundu ari believe yake nie my own advice ni atiriri we minister ni twethe mbeca ta bilioni 40 twikire mabengi ma thirikari
ta ICDs no tamatare maiganona no for example Kenya Industrial Estates na nĩ warĩ anga mũikari gĩtĩ oku ndari assistant minister kuguo yari parastato yako tene tuli anake oima South Africa oka kuma World Fegi ndoka kuma FC na ndagithurwo ni thengio muno andu ala Laikipia West mathura ndi MP nake mugathe Kibaki ni Njarumbe andu assistant minister. So Kenya Industrial Estates niyo bengi ya thirikari iria yũĩ gũkombera mũndũ milioni cigana ithano milioni 10 cia kũhũra biacara yaku rĩngĩ nĩ gĩthĩi waka gĩa gũthĩaga irio cia ng'ombe tarĩu access milioni ithano twĩna njengari tũke tarĩu tondũ mũtirahota gũpaki nyama kũrĩa Laikipia rĩ process ya bengi ici cia andũ na atetire against iyo wagweta ria thirikari no Kenya Industrial Estate kwa gweka ate niguo heo mbeca icio you just apply to Kenya Industrial Estate ile ria hakuhi nawe okoro Nyeri ni kuri branch Nyeri okona ikuru kuri ona Nyahururu Kenya Industrial Estates the vegi iturite ho from I think 1967 niyo yakaga Industrial Estates ono githie guku kiria ona kambuni nyingi iria yunitwo ni African manufacturers ciathegeire Kenya Industrial Estates. So you just walk in. Ugotekinda rigana ta ningi ni ngano. Proposals and all that. Hapana ti ngano. Tari ugiririkana na kuria gwitu ugithie Ngaruari. Yukane githii-ini we githii ki hau gia cooperative. On the left. Kemona wo Ngaruari Millers. Yako biro besha ni KAI. Otha ici. Wo hidio gigithondeke gikate gigithondekwo yo nemo tatuhethe ngi so Kenya Industrial Estates ni hako ngijuria ene bod ha tuhethe bilioni ta 20 tuikia hau uguo Kenya Development Corporation niyo yetagwo ICDC tene makambuni maya wonaga manene guku Kenya owned by African businesses marutire kingotoreke how tuhenge Agricultural Finance Corporation. Agriculture AFC niyo kuheaga ngombo tumitaga seasonal credit. Tari gwitu Laikipia ri ugithi AFC umuyati AFC ta hetu milioni tuigana ona ni ndiragura mahiu ngiendagia. AFC understands that because it's an agricultural bank ikunengera kanyamu. Negera na interest cia ihana ate. Jega muno. Negera bia ngari megano na roko. Agakune. Na moka gugutaha mugikorofana muno no wagutahe no ti usual wega ndimutirakorofana tatuhengi tondu tatura revolutionize yondo riu hari gikio reka batu oya icio tondu riu ri turaringi itago tourism development na industrial development those two shikimagine ICDC nigetha inanene igithondeka Kenya Development Corporation. National Bank ndere ya Kenya no National Bank is a commercial bank. It is now owned by KCB. No gucia KCB ni la media. Na KCB thirikari ni na percentage. Ni duwe ni kambuni nyingi muno thiini wa Kenya thirikari iri shareholder. Ona Safaricom thirikari ni shareholder ku. Ona Kwal thirikari ni shareholder kwa waini. Ona warora guku kiria tari umikawe no yacokire kuhara Hilton na Intercontinental thirikari ni shareholder ku. Nirekaja muigereire nirekaja muigereire he hade tukwa horo ya size ya economy niguo na ndio kaje kataka kuikiria size ya economy to ikiria no size ya economy that we are sixth no gira comparative economic performance selected hari mabũrũri ri GDP ri ni kuona Kenya ri inamba inyanya na utwaro ni ithathatu kwina South Africa, Egypt, Algeria, Nigeria, Ethiopia, Morocco, Mauritius and Kenya no gucia turahitukire Ethiopia na gucia na Algeria wakondia hitia ni kurora so ni kuga ate size ya economy size ya economy ni kidu important na unyongerera odake game tondu point ino no nyende mundu andu akirima tunyite point ino size ya economy ni important tondu ariri derito na jega tari ukiajia biashara yaku ri nituge ni turamu tuturenda guthondekaga okay twa bairo obviously ungikorwo
na economy nene ina andu mari na kingotoreri ni mari makuhota kugura bairo ici cienyi wagata East Africa Community. The East Africa Community ona no kio tugithondeka East Africa Community. Exactly. Nigetha kwaramia thoko. So the size of the economy is very important. Tondu nio thoko yaku. Okay. It is what is your economy. The size of the the size of the market. Now taru gwenda no nyimenye perspective ino ni very very important na ta particular ya akirima perspective ino ntumiagite muno. I want to tell you Derito Yoratiriri. No one account 10 iria twitaga akirima. Ici mware haga na ndagitari gaku. Each 10 counties. Umuthi ira toguyo chairman ni governor wa Kahiga. County icio economy yacio is $28 billion. $28 billion. County economy ya county icio ni nene kuri Rwanda. Bururi. Ugitukanira riu utukanire Naikuru, Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Tharaka, Kotweke ni 10 counties. Urekirie Laikipia na Nyeri. So economy ni nene gukira ya Rwanda. Ni nene gukira ya Mauritius. Ni nene gukira ya South Sudan. Ni nene gukira ya Botswana. In fact, ni nene gukira mabũrũri 37 ma Africa eno. Combined. No, each at a time. Each at a time. Mabũrũri 30. Ungimatara uguo ri. Uguo ndirakwira Mauritius, Rwanda, Botswana, icio ciothe. Na riu ngitara bũrũri ta Mauritius ri, kuri securities exchange. Kuria kambuni ciao cithiaga gwetha mbia, thoko ya mbia. Niki kingigiria kirima tukorwo na securities exchange itu Nyeri kana Nyanyuki. BJ50 tukogani. That is what it is. No ogeira. Let me tell you. You know, you are what you think. Ogeira oikaroro ugo. Haradu maruga tere governor na njo tuikerie. That Thirkari tutuka very active. Siasa no maita mengi ciato. Tunu agweto horo ariri. Ona nyue aria marathurwo ri methaka mena understanding ya 10 counties ijenga na economy, the size ya economy of 2 governor ukoria terere. No tukorwo twena a regional bank. Ito nduriri tia kura go turia ndwakire mari ni ithu ingire ni ithu rurere rwa Israeli ri. Uguo agweta ri no tukorwo twena fegi itu tondu ni mabũrũri ma aria athoni itu no kimoy aria mwakire nao mwena uria ungi. Ugakora county ta cianyitana na ciagĩa na a regional block eho. Itu nyonaga tutari andu macemanagia kunywa cai. You know, wagana miheho ni mani aratakwa. Ndio tuchama shuka. Chama shuka. Muthenya barigisi. Gari aratakwa. Todo bro vai kali na miheho. For example, turari na investment conference Nyahururu about 2 weeks ago. I was part of andu aria maharagiriria. Riu twathie kuri mweri witagwo Njenga nawe. Njenga wa Weru. He is the CEO of Kisumu Lakefront Development Corporation. Adwise yori mararia na Africa Development Bank. Whether kingotore ya ko develop lakefront ya Kisumu City. Uone hizo ni jabaji bere muno. Regional block ya ogetago Njenga. Etago Njenga hero. Na nebo batirie ba. Well, do as a professionally uguthie kuria wira uma. Kuria wira uma. Ona nini ndakwira na ni as a professionally dina customer Malawi, dina customer Sri Lanka, you know. Na hiyo na igero thie kundu kugera Latin America gukiago githie niki. By the way weko to consultant wa wanga. Kana atigire. Homa Bay, no, in fact the consultant was several counties. Liu digera county ta 10 and yes, the consultant wa Homa Bay. Because as a professional, jagiri customer ajuria dikiodu dina competence ya gwika
na nĩ arakĩndĩha ngaruta na ngaruta wega na nĩ ũrakĩona ũrĩa acainĩte kũrĩa rĩ Homa Bay rĩ acainĩte mũno but congratulations rĩu tunajenga no ũtuĩke consultant witũ personal yeni ngĩrĩizaga mbeca for free ũgurie na ciana itunda by the way njagia tũgĩcokerea nĩguo tũrohoro he andũ ũkũrĩkagĩrĩria ndĩke pointino mwe ũkiuga atĩrĩrĩ size ya economy ya Kenya rĩ is a very important point na nĩ mamuthikĩrĩria witũ ndirauga atĩ gũtirĩ mathĩna Kenya na ngwenda ũmenye gũtirĩ bũrũri ũtarĩ kĩ thĩna waguo wathi South Africa kwĩna mathĩna you cannot imagine na nĩ economy nene ũrothi America kwĩ thĩna. What are you talking about, Diritu? Mathina maria maibuhire bururi ucio ri. First of all, maharo cia thungu na andũ airũ na andũ arĩa matarĩ athungu. Haro cia gĩsiasa. Haro cia andũ a bũrũri kũigua rĩu ri ni mĩhuko nĩ hukire mũno. Even at their level, mena mathina macio kaigua nĩ marauga atĩrĩrĩ mĩhuko itũ nĩ ikire atĩa. So anyway, all I'm saying, size ya economy ya Kenya ri ni kindu kia bata na nikio wonaga makambuni magiuka guseted kuota handu hariku uko Nairobi kwaje tariu handu hatari haraya na inyui haha uguo ngithie ha rugongo hetagwo Lavington ukuri andu meho metagwo Huawei marokire Huawei me hau mena campus wathi ku ukora andu magana ko Lavington meta university. No, I mean, do everyone adwa technology maga campus. But it is tech hub. It's like a tech hub. Kwa do era magana matano. Wadero tautaga. It's very very important. Tadi ha Kenya. Also ha Westlands. Ukore kabuni ingi a Kenyan company itago Craft Silicon. Ya maudu ma IT. Craft Silicon na keri ena do magana matano. How? So what am I saying? Look, adwaitu honestly utiagire gugitetagia ngai ohingo ciothe ugukiina thina the reality ni ati size ino ri ni kindu kingituteithia kugo 6 ti maratathi tu no it's an economy talking about a very serious economy that can support manufacturing that is attracting others. They are coming here because they can see what it is. Uguo ndirakwira tari wonaga andu akirima athuri aria mari indo ite mathi Mauritius gwetha biashara ni okay ka mathi Rwanda gwetha biashara ona Ethiopia tariu ngirora ri Ethiopia no Uganda na Tanganyika ri Kenyans are one of the biggest foreign investors in our neighbors today wakidorata. That's the way it goes. Ndio mutumia wa Tanzania nĩarega gũtwega kama. We nĩarega gũtwega kai but umani atiriri. On the whole, tuikirie no gwenda ukiuga atiriri. Size is important tondu nĩrehaga kindu twitaga na githungu economies of scale. Kirio guthondeka ukahota guthondeka kwa wingi nigetha cost of production ikiatia ithithi. But I'm not saying utiri my issues. Okay. We have issues like any other country. The only thing twagirire ni go solve issues tina irumi niguo tukiria ona tugicoka njega tugukuria tiriri tariu munene anginogio ni badi unengerwo wira ucio no John ni murata wakwa ndo tutamacuka ni kwaria John ni murata wakwa na we were in the economic council together na ni muthuri uraruta ira na njira njega muno nyagu consultaga rimwe na consulta all the time consultaga team yake yothe okay all the time na mundu uratutongoria ni hakwo nginyuria John ni minister uratutongoria na njira njega ni ndĩrenda tuikirie ciuria ni nyingi muno he kiuria kwanja ni mwenye kinguhiriirie muno aria manyiteire mithengi hau kabere utanoka ni marahuthagira kundu kuguru muno gugwitwo kiari ati mukihitania hanini ni akuhingeire account ugituika we wa mwena uria ungi njamba ya wira twinake haha ati ni twahaica irori ni undu wa Azimio ugakora account ni ciikirirwo konji garana mutia twaririe tu ni twahurwo muno by the way riu ri ni ndenda tuikirie kuguo tugikirie tugucoka ri ni gucokie giki tondu riu ni Kenya Revenue Authority
ukaigua authority yo ina hinya muno mukwenda kumecenjia twike ki service Kenya Revenue Service vata wa kuhingira andu account niki riria ungihota kwira mundu uyu uka ni turona wina mbeca ici na ici tukwenda uturihage no uthie na mbere njiriga guthie kundu kungikora mutumia wekiragwo orutirwo thibitari arehwo na drip in those corridors chairman mutumia arehwo na drip niki tondu ni ahingiirwo yes tondu ni ahingiirwo account mutumia ahingiirwo account ndangihota nginya kuriha withi ndangihota kuriha kirori rori ciake ni kuoira uyu how mai na yemu yetagwo tribunal ne ndoi raini-ini na niguo turona tribunal mukoragwo nao ne ndoi yo tax appeals tribunal na nyamu muikagiria andu cietagwo demand letters okay nemo twakwa nemo ciandikithio kaburi riri murakire kindu kae tikikotika tigagijiria demand letter what is it all right nituguciaririria na ngari ni murongereira muno ngiritu tuguthathaura mothe tuguthathaura na ungihaha rauga good morning Derito and Jenga, say hello to governor stroke chairman akawa please ask him to explain KRA policy on disposal of goods abandoned at the ports of entry. Akauga, there are so many goods which have been abandoned but have not been sold for so long. They have been left to spoil or deteriorate to nobody's advantage. Akauga, I have a case in point at Kilindini Port, Mombasa. Jackson Mogai Njoroge. Otare tautare tuli kuna Thirkari Njenga wena makiuriri. Ukagate ninge tukaigwa ni wendirio. Okay. Wanaigwa tutaiyo. Tekuna Thirkari wena makiure are ningere ure tugekora niguo turanyu. Asante sana. Hega thimu woka agakanjira no nginya wikirie. Reke twikirie. Asante sana nyuothe murathi na mbere na gutwandikira Jackson ni ngatho nyingi muno Jerry kuma kuria Kiambu County ni ndakuona SMS ya nyusi yothe ni ngukorwo tugicithoma tugicokeria twikirie. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef gima nĩ raithi gũkima na ĩcama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Nĩũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩtũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩtũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere
www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wera. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Makio ni hathara yo riu kwi munene no ta gutahia mai na mutongi thiini wa iria we riu patiene kuhangio ni maundu mageni ni nyendete maundu meru tondu ni magenagia we wirute nake tondu thutha wa thiku nini ni urahikania Maria mamuruti uria wa wira anegenirio muno ni njwire kuoneka thani-ini tajira mundu angire irio Ocean View Reach Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Kwamukira rwimbo ndahoya ta skiza tune thimu-ini yaku urabatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira *860 *280 hash no ririkane Inoro ni kuo mucii wa aini othe. Uge waku One uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Hĩndĩ twaria ũhoro wa PPH kana postpartum hemorrhage tũraria ũhoro wa nyũngũ ĩyo kũbĩrũ kwĩyoha na mũtumia ũcio akaira thakame nyingĩ mũno na mũtumia ũcio angĩaga gũtangĩrwo nĩ experts no acoke akue. Wagĩa nda ĩngĩkutua nĩ gũkĩgucũka mũno tuge wĩna ciana igĩrĩ kana ũkorwo wĩna maĩ maingĩ ũthiĩ handũ heo mwana na gũtirĩ mũndũ wa gũkũrora wega rĩ wahota kũgĩa thĩna ũyũ. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo
na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa Ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS yanyu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na nderwo kuma mwena ũrĩa ũngĩ nĩ director witũ akanja mũthuri ũcio ũmũngeithĩrie ũmwe I'm learning a lot. Thank you. Thank you mũno. Koguo nĩ ndakinyia. Asante sana. Twaruke ici ciũria. Nĩ twaruke ciũria ici tondũ nĩ nyingĩ. Nĩ kĩrundo. Firstly, ũratwĩrorera na ũratũigua. Mike nĩ anjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũngĩkĩhinga account nĩkĩ? Generally, in fact, tũtiendaga gũkinya hau. Na no njuge atĩrĩrĩ, ndingĩrũgama haha njuge hihi andũ matianaigua ruo, no ningĩenda tũrore na mbere. Tũrie atĩrĩrĩ, how will we improve ourselves as Kerry, as bũrũri? Now, ũhoro ũyũ wa ĩtagwo agency notice. Agency notice tũkinyanagia hau na customer tondũ obviously harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega. Harĩ ũndũ ũtarathiĩ kĩ? Wega in that conversation. Rĩu koguo no ndarĩirie na njĩra ndaya njuge atĩrĩrĩ, firstly, rĩrĩa tweka assessment sorry Mike, reke nyanjĩrĩrie. Tũrirayaga na self assessment. Mainly for 80% of the time tũrirayaga na ũrĩa we self assess. Nĩ twĩkaga audit kana wakĩenda assessment, not on everybody, because it's not practically may not be on sampling basis. Tũngĩka assessment rĩ, ũngĩkorwo ndũretĩkania na assessment ĩyo, ndwagĩrĩire gũkua ngoro, watho ũkũhete hinya ku object. Uge we ndĩri tũranjĩtia twendi nĩkĩ, niĩ ndĩrona njagĩrĩire gũkũrĩha 10. Rĩu ũgũkĩ object harĩ commissioner. Commissioner rĩ, no etikanie nawe a review fairo, etikanie nawe kana harege gwĩtĩkania nawe. Ũrarĩhora commissioner general? No, when we say commissioner, ndũĩ rĩu ũrĩa Magooti mahiana rĩ, harĩ mũnene wao. Domestic. Ni he mũnene wao. Domestic yona nĩ tũramisplitile. Oh, okay. Rĩu koguo generally twĩna commissioner wa customs. Commissioner customs. Twĩna commissioner large and medium taxpayer, na twĩna commissioner micro and small taxpayer. Twĩna makomishina mangĩ ta rĩu commissioner wa technology na commissioner wa services na HR ũguo, no rĩu aya atatũ rĩ nĩo Ũngania Magooti. So ũngĩheo assessment wone ndũnaĩtĩkania nayo, you have a right to object. Ugecha ni ndatara mathabu rirora mathabu makwa ũrĩa ndamatara, ni ndĩrona
it is 10 not 20. Yes. Commissioner nake arore failo yo, she can agree or not agree. In the event commissioner agikuitikania nawe nduga wakue ngoro nikio he na igoti riria muthuri weuga tax appeals tribunal na na igoti specially ria Magooti it is a court ria taxes gutiri wira ngirutaga tiga kurora taxes no ona wathi ono rindio tugicira nawe no urie miario ya uiguano nio twitaga alternative dispute resolution. Tuchamanie riu ana kwa ana turi na arbitrator KRA mwena uyu na arbitrator gatagati we uke na failo ciaku na we na ithui citu tugerie kuona kandu kuigua order consensus ndui ni gutaratara rigi ni ithabu nguhititie kana nga interpret undu differently gukira uria we ura interpret not waria ri chances cia ku interpret in a common way cigekate na tura resolve mashira maingi muno na njira iyo kuduga ni datari na njira ndaya nigetha riri uni tugikona tugikinyania ati ni turekira tondu agency notice ni ati riri turera bengi yaku riu ri ni turemanirwo na ndiritu kana riu haria tukinyanitie tuti handu hega ona kanyamuri ukamba kugaira iyo ni agency notice of course ni handu haritu and I accept ni handu haritu ikunyita ukaigua atiriri tugwenje ngaro o uguo tu korokoro guku cia siasa ukaigua ka account gaku kahike nike ndimwire ni kuna ndeto cio cia maitu kana maheni ni hakwa ingenda gukwira atiriri ungikorwo we wiroreire kimuri no ri na thina cio njira in person ni mwenyewe ndi chairman wake ya gasofu thina uriku because it cannot be like that. If we carry we are expected to go to the professional organization ati todo na mwachamania na ku dubeli na jenga ukamuhigire account hapana na angikoro honestly Mike wina mundu uraigwa hinyiririo na njira iyo give them my contact. I will, because that's why we are there is to serve all Kenyans and serve them professionally. Na at every step we mu Kenya uririkane we na right it's not onako twetagwo authority ri ati you know you have a right at every step of the way and na tutikuigwa uru wa exercise right yaku fatade kwaria not gukira tugakire tau ukitumita demand letter kwa muhiano ri by the way ona turana kinya demand letter je gari kona twamutumira email ri at least higura email please respond muno no we respond because sometimes it's not even that twagutumira email gugwitia thiko ici tondu ndui reja yaku ri no ngithie e-citizen ni ukurora reja yaku urore ndina thire wa igoti gakuhiana atia. So sometimes no ukudikania atiri rora reja yaku ringi ona no uko wina credit ti ati no uri negative no teori togwa demand letter demand letter mandira ugatiriri riu weri ndeci wina thire wakwa toto uri wakiria kiandikagira demand letter kugatiriri wina thire wakwa ndeha kwa nduku ici. Okay, again ti undu wagirire ati ure ti undu wagirire ure no fati gucokia wagirire first of all gucokia na ona gikorwo do thiriri ithu tutienda ati uhinge biacara no ukendiri tu ugiatire look we mundu wa muriri ona tini ureta ni ma commissioners maya riu na officers ugiatiriri yes ni ndendikira ndina ciaku 5,000 no to ndiri nacio mweri uyu ri mweri uyu ngukuriha 2,000 no cio ngigurihe 2,000 no cio ngigurihe mwe a payment plan na ni tugwitikira o hau eguka KRA kana gwikate you don't have to come doing to correspond no angikoni ukwenda guthie in front of a person ndugugithie office iri ri hakuhi nawe kugu toginya njuke haha Times Tower toginya gioke Times Tower okay
ito ndugi kiimagine riu oko ni nyoka birigi ari okuria nyamake marati dagioka times tower niki kana mundu ari nyanyuki agioka times tower atia it is us kumutwarira service hari eki ari na nikio rona tuthiite tuongereire tax yetago TSO tax service offices na no turathie tariu kiumia giki twina micemanio ya kurorwo uria tukuongerera footprint iyo nigetha tugagukinyagira hakuhi nawe tunginyagia urie thina wa guka gutwetha no ona kundu kwandikire demand letter daily tu ti ati uri urakiuru githina kumurwa tata ni muririre magoti je kadwe kane korwo kimenya magoti ma CJ ni mare muthenya wa gucemania na kwaraniria na andu yukara wamenya mare muthenya inyuĩ ni muri muthenya daily tu muvatie commissioner ofitha yaku wa kontarware magaikara makuga riu kai twaranirie ni muri muthenya ta ucio ini mutagitangatha commissioner maika yatire dirito waihura tariu ni ri ndari nyanyukie ndakwe ngerekano yakwa ni mwenyewe ndari nyanyukie about a Friday ago 2 Fridays ago na kiugano na andu a biacara itura riu in fact twahostetwo ni Reverend Steve Makau agituhe kiugo by the way ona ni kinyigira muno kuria Nikoli na taxpayers igana ria mirongo the whole morning tugithie step by step bereyori like the previous day ndari guku easily na easily business community ndirari githumo na taxpayers ta 350 so the answer is yes do you have a day a particular day akugatirire muthenya munari twihana national total weri we no hote kumagara gwatuika ati ona mutigo kakura times tower andu ni manyaga Kenya othe jenga Kenya kura counties 47 nero niyo schedule date to this is the schedule akamenya munari nyirire tugakorwo tukeranirie tunandu ni point ile gokuwa ni atiriri urauga tutiratangatha enough yes so publicize ni gwandika you see the reality ni atiriri every tax office etaru wathi ntuge gwegarekano iriku Kiambu town kana Ruiru kana Thika tax office hiyo ri ina target ya guikara thi na gwika outreach kuri customers aitu what I hear you saying tutikigerie go publicize muno a bit more to koiria at the different places maybe ona tukagatagaga garimwe jointly together you see the coverage of it nationally but every tax office has that kind of activity ya guthie gucemania na customers na to officers yaika ma commissioners na to ma commissioner yaika ona ithui board ni ndirakwira every once a month we are at our level as board na ni withi tutiri at a daily involved even at our level we are having this forums you know board is ya dumwa acioniaga mugega na regions well of course now no ado busy board member mweri ni attorney general wa bururi board member rio giri ni PS wa treasury yes na ni chairman wa chairman ati consultant wa Sri Lanka parliament exact ke tucokie kiuria kia mundu gwitorire Jackson Mugai Njoroge akauga good morning Derito Njenga geithiria governor stroke chairman please ask him to explain KRA policy on disposal of goods abandoned at the ports of entry. So atre Jack goods is in trash dispose I agree goods kuri goods imwe shithiite cigacererwo for a long time na tariu ni mwenyewe ri ndirari lunga ni haria Kwale border point itu na Tanzania and I saw there kwena goods nyingi particularly loose cargo iria abandoned no process ya ku dispose ri ni turi constraint hanini ni watho tutingi dispose yoro uguo even if you abandon tutingiaruka ati twendie we have to follow the law. What I can say to Jack ni atiriri nie mwenyewe na bodi yakwa ni tunaona we need to find out a way ya kutarithio na because it is
goods imwe ona ti goods imwe goods ciothe ũngĩreka cikare oro ũguo rĩ ithiaga ikadeteriorate ni ciake abandonirwo ni mwene and so on. But process here can it be hastened? That's what I'll take away. Jack na nithegio nĩ ũndũ wa go point out we nĩ tũkũbatara ku fine tune watho hanini nĩgetha twĩtĩkĩrie ku hasten. Nditwa ihorauga atĩrĩrĩ dispose way ori niki gitumaga rimwe tukaigua kwina goods condemned na no ningi ni ciendio because derito goods sometimes goods are condemned for one purpose, particularly human consumption. Ikaito thire nako tautu wali chukari watu kitawe na makiure kigeno keuma nako ni thia wewe gatuduka ero ni university duka shukari no ukodemo ndwagirire gutumirwo ni binadamu no utumena no utumike na purposes ingi. That is industrial sugar now. Industrial sugar now. Okay. Always ri undu ucio ona ithu twike yara ni ututangaga because shukari wahota kuma na nikionaga kinyo kiesketwo ni borithi tondu wahota kuma na tondu na wandu wa biashara you know kuri andu ume ati ni condemned ucoke urorio na kuria utagirire ni he kiuria kimwe kiorio uhoro intercounty taxes ni mundu witao nyokavi ni nyokavi nyamakima yothe mainoro and it is true uwe nyokavi aratariria atiriri ugi brand gari yaku tari ukora thondekera kindu you know uwe aratariria uri na nduka kiria nyamakima na ni wathie in fact Kikuyu ugu oima Nairobi wabatonya Kiambu kwajeka ukarihio distribution wakira ningi ukire mwena uyu Kajiado warihio wathi Naikuru warihio wathi Muranga warihio. So what she's saying is so correct twina thina ucio. The question is what are we doing about it as a Togoria? Thing number one twikite na ni undu twambiriirie riria ndirari governor wa Laikipia na nijui my colleagues aria governors ni marathi na mbere na kiria ni atiriri tugie na agreement within the economic block nigetha we urathondekera gukuri wathi next neighboring county tukarihio ringi. So what really we should be saying to Nyokavi process hiyo ri niyo yagirire ihanyukio niyo yagirire ihanyukio ihagirire kuhanyukio tu nu ni thirikari citu ni magavana maitu masaina agreement yo nigetha oko wina business license ya Nairobi ri wathi Kiambu ndukarihio na oko wina business license ya Kiambu ri woka Nairobi ndugekete ihana tari unified but at the regional block well it should be nationally would be better no ona wega umaga na mucii ithuĩ rĩrĩa tũrarĩ itĩ-inĩ icio rĩ turageragia gusaina yume na gwitu ona tugithiaga national because that is what we can be able to do. But gwenda gukwira Nyokavi kinya thirikari nene ni koretwo undu ucio ukimigia muno taru ni njui mubango ngi diakwira the consultant ndira consultagira World Bank point yo ya Nyokavi irari part of what we were discussing ni ate gugithondekwo watho nationally wa basically ku encourage counties cieherie thina ucio twambe mundu ndero twambe tuikirie o hanini tugie na kimethia kia wonjoria tuhote kuriha igoti tabarira akimurini ceceni ya Inooro TV. Asante sana inyothe kuma Nyamakima yothe mutongoretio ni Nyokavi ni ngatho nyingi muno ati nyothe mwikirite Inooro muko mugituthikiriria haha ituhetaga Inooro University kana Kimuri University guku nikuo tumunoragira uria kwagirwo nuko guikarite tuikirie coke kaida atari kunene. Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ
rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megatũ a Rũirũ Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Rũirũ Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, mworagianire riu ewa mane twekinyitie Sagana na twi highway-ini tondu mugunda witu niguo wa keri kuma highway mita igana rimwe tu. Ni kuga wi highway-ini no yumite Makutano ugithie Sagana ri ni urona mugunda witu. Tiri ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagirite u. Thitima ni cio ici cie mugunda-ini. Aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene. Ni tuigiritie mai maya ni ma project na maya turahura kuma Sagana Rũĩ ma kurima. Broti cine cia 50 by 100 wari akashi ni ngiri magana manana ma 50 na installment ne ngiri magana manana ma 95. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Towns Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherere Kiambu Peters Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Makofi are the world champion, baby. Nahi ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals, side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Asante sana ni twaingira hale hetagwo hagutiriha jabawira collection went up na 7% ni gutwirite ndoige makoria tutiraigwa besa icio na ndoige makoria twariha he security kia twariha tutana kinya haha 7% ni quality cia kindu gigwitwo finance bill yagwa no wega ringi andu makamenya atiriri riria twathie street twauga tutikwenda finance bill ino iracoka igatwika atia na haha thutha na andu no mokire mheshimiwa governor chair mauge ihi arari ugo tondu riu thirikari-ini
arauga nä tå thiä na mbere tondå rä u nä må ikä na å kerwo andå aingä maugaga it's bad manners kwaria å kä rä aga ndukonia andå ndå andå makoria atä rä rä twä ha nä njambaä nawe wä na ciå ria andå anya makä marä njengarä nyokabi nä atå ikä ria marua ena petition na ndawä kä ra na njä ra ya WhatsApp ucio nä gå mä thiä thuru na marahoya rä andå acio koragwo kuma nyamake ma njenga na gä komba ciragwo nä itonga ikomereire atä no mahe må thenya å mwe o ta å cio å rathiä no kä agå gä thiä na kuma rä mũcemanie no ndå kuga ndauga kanona magwete å guo å rarä na nyukire kå rä a kå ngä mwaranä tondå nä andå mararia å rä a tå raria rä. By the way, one of the reasons they are the ni kwira edia isiri atiriri. You see, customer ori metikire kumaheri diti si twitaga cia ITR kazi ya teams. Nigetha tuhuthanirie mawira. Na ngiona ni maraigua ngwenda kukwira atiriri. I want to go to Nyamakema. Na tondå tå tigå cemania rä mwe rä nä gwetha mweke moke na njethe mweke å kä thiä kuo nä ona ingä enda kwambä rä ra gå thiä kuo nyone tindanie twaranä rie na ndona ndä mahe mweke moke mwena å mone å rä a tå reka atä na bethe sorry å kä ingä ra ciå ria-inä ici andå nä marakena må no nä debate ä no å kauga morning Jenga we had panicked when we had Honorable Nderito join the government. But I now perceive him differently. Please let him sacrifice twice a month and talk to Kenyans about taxes. He's the right guy. Bora asi join Thirkari kabisa. His foot soldiers on the ground are totally different. Yes. I don't know him personally, but I have always loved his debates over time. So hello again, Mike Njenga. Thanks for asking Governor about KRA policy on sale of abandoned goods. A follow-up question will be, can he consider a meaningful public participation? On how to improve the laws, regulations governing sale of such goods. Thank you very much, Mogai. Absolutely. Mogai wa Joroge. Na hopefully hota ko ina karamu derito.mureithi @kra.go.ke derito gaturumo mureithi hatire hii tondu ndui de ni ai na kiria ina gathurufe so ni derito gaturumo mureithi @kra.go.ke. I would love idea yaku at the moment muru maituria turekari hena online auction make once a month. Okay. Ya goods issue. Mwari horwa ni mutambo wa kwaja. Mutambo wa auction. KRA okay. Mutambo wa auction. Mutambo shiori utako auction. Mutambo shiori urakuhotithio hari uri ku bid tondu ringi ngari ri Mombasa. We na uri Nyaikuru. Handu riu ni gwikuhuthiria wira. So I would love to hear from muthuri ucio. Ona nige tuote kumutariria uhoro wa auction iyo but also kuigua ideas yake cio ria tuku improve process iyo riu ri Kenya njiriria haria urugasiri collections ni abatirire no bado tutiri turaigua 7% no tutiri turaigua urito ucio. Now, I don't know really uringihota gutariria Mike Njenga tondu I know at the moment oguo kiuria kingi kiurio atiriri ndirito uratwira oguo tondu ri thirikari-ini but the reality ni atiriri Mike, just a few weeks ago sector ya waki wa bara pending bills iria yari ku kirundo bilioni 40 ni irarihirwo no kona kundu kenyu kiega kuria contractors maraumite site ni majia gwika ate macoka ni majia gucoka site
obviously Mike uria guthia ni atiriri ona bara igiakagwo ri ni niguo ndironaga ta Laikipia Laikipia harathia atiriri rigi tukiri Jevi. I don't know whether you know Oljabet. Oljabet, Harĩ yes. Malmane tayo ni gitagwo Oljabet kana lokale tukamita Jevi. Riu twanjia gwaka Jevi ri aria mari haha kianda maidi samba magakiuria atiriri ndiri tu utuhitukire wamba guthio Jevi ithuĩ ugakinya gwitũ ri aria mari gatundia ri maganjira ni tona we magaitũtigithia ndi uraka Jevi na ni uraka Rumuruti tauni ithuĩ na ithuĩ gatukinyira ri. That's the way it goes. Tondu kigina gitio na gikinene ri is not possible gwaka guothe in one instance. So yes, no ukorwo contractor wa Magumagu Road ya hana ni aracokire no tondu we kwanyu ndurona barege akwo ri then you feel ugakinyirirwo ri. Okay. Finance bill ri Mike ni atiriri na gerie guthathaura kwa narua. Firstly, mawatho ma magoti mahiana to Income Tax Act. Income Tax Act ri mundu wothe uri na income, mundu binafsi kana organization yani company, income tax. Riu teno twitaga pay as you earn is an income tax idea. Corporation tax is an income tax. VAT Act. Customs, in fact, tutumagira itago common external tariff or East African whatever, common external tariff. Na ni hakoragwo miscellaneous levies. Yeah. Mawatho maya manari nimo macenjagio ni finance bill. Ate thiini wa igira thiini wa income tax ucenjacenjie haha kana haha hangi. Igira thiini wa VAT ucenjacenjio kana ungi. So through last year 2024 Finance Act yaga kuhituka yaga go sainwo ri magoti maikarire haria mari mwaka ucio wa kiriho. So that finance bill ni watho wa gucenjia ici foundational act ici nyadagweta icenjagio na finance bill. Finance bill juge ho ni atiriri ungirora national tax policy ni turageria na riria ndathurwo uguo ndaonda pointoro uguo datariria ngiona andu amwe macituka hanini ni turageria atiriri finance act ri basically inyihanyihio kanone eliminatewo itige gukorwo ati o mwaka ni iracenjia muno tondu gucenjia kuu muno ri nikuo kurehaga kiria twitaga tax instability mu biashara ndarahota go plan to ndaramenya kindu kana gikwambata kana giguikuruka. National tax policy ri ikoragwo ikitanya atiriri gucenjia guku ri tugacenjagia rimwe hari miaka 3 kana hari miaka 5 nigetha wewe mu biashara ni uramenya atiriri igoti ri guikara haha na ri guikara haha for 3 years. So how ni ri ikinya riria turenda gukinyukia tax regime in turi kiria. So that's the meaning of finance bill. Icenjagia what is within income tax kana within VAT kana within issue ingi. Lutuke haha atiriri ndiri twararia ni tondu niwe chairman wa KRA agakiuga ati maundu ni magiru nari wa azimio dio azimio ndungithiite but uria ningienda kuiguithia andu a bururi witu ri please tondu first of all tumugurio twokire guteithia muno figures ici uraigua tukiaririria ri we mwenyewe uri mu Kenya no urore withomere we mwenyewe utagweterera guthomerwo ni muteti kana ndirito wa murithi kana ndirito wa ihura no tondu ndui Mike ni mukanitha but I'm being serious. Tari nuko na nyamu jitu ungirora utumirite kamungurio gaka ni ukuhota kurora report cia Kenya National Bureau of Statistics taru iria cironania
inflation iyo thibidi ya bei uria irathi na mbere kana irekati ni ukuhingura withomere riboti yao utakubatara kwirwo ni ndiritu okorwo ni exchange rate we mwenyewe ni uramenya tondu okorwo ni uragura dollar ri ni uramenya iri 129 kana 130 ndukunidia ati ndiritu akwire no ningĩ rĩ ũngĩkorwo nĩ wa need riboti ũgĩtũmĩra kamũngũrio gaka no kĩrore haha ũrĩa ũrĩa mabengi mareka rĩ again ũngĩrora riboti cia central bank nĩ gwĩka atĩa ũningĩria kũiguithia andũ a bũrũri atĩrĩ please ndamũthaitha ndanageria mũnjĩtĩkĩrie thio na mbere na kũhunjia niĩ njĩtĩkanĩtie na ithuothe gũtũmĩra data tondũ otherwise decision iria tumikaga kwanja thini wa githirikari ri cingĩbĩcwo ona kuigua twahota ku make decision itari cia tutwerekeire kuingata ri watuĩkaga atĩrĩ Njenga ũnjĩtĩkĩrĩtwo haha by 30th June 2025 ri wana target ya 2.7 trillion no by April wana 2.7 trillion ntawe yariho yari target by June 2025 30th by April 30th ingĩrora rĩ yarĩ 2.12 so tugikinya June ino 30th mundu wakwa rĩ wakinyĩtie 2. First of all target rĩ ni ya reviseirwo okay tondu thirikari target ya mbere rĩ yagĩtanyaga atĩ nĩ gũgũkorwo na Finance Act o ĩrĩa ĩtekire atĩa ĩrĩa yagĩcambaratikire koguo target nĩ yaikũrũkire na ũkaenda ikũrũkire na kũnene ũguo ĩ abana yaumire at the end target yarĩ 2.55 trillion harĩ mbeca iria twĩtaga exchequer consolidated fund no he certain levies ta rĩu fuel levy housing levy he levy ciganona tũcollectaga on behalf ya agencies icio ũgĩcitaraniria ciothe rĩ turonganirie 2.575 trillion so shortfall ya kĩndũ kĩ no hatina shortfall hau ũguo twarĩ mbere ya target na gaturumo 6% just slightly above target no so that we are clear domestic tax ciarĩ thĩ hanini ciarĩ kĩndũ 96%. Customs revenues ciarĩ igũrũ na about 10%, almost 12%. That's how twaumĩrire at 100.6%. Njenga ngwĩciria tũkũmwĩta mũthenya ũngĩ marauga tau ngari nĩ ũrakora atĩ nĩ warehe ngari mĩaka nĩ yakinya 8 ĩrarĩ high seas ugakora andũ atĩ marathĩna mũno nĩ maũndũ mamwe ta macio hĩndĩ maciũrio wandĩke nĩ njũni ũroka gũtũhe kwĩna ũhoro wa rĩrĩ Njenga mũgĩ atĩ ona korwo ta mũtambo kana Facebook kana atĩa kũndũ andũ mangĩtonyaga kũgĩa na periodic conversation gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ niguo rĩrĩ tondũ atĩ Njenga kwatuĩka gũkũ mũno kĩrĩma-rĩ andũ marathikĩrĩria mũno Njuku na Ndiro no rĩu maita maingĩ harĩ mũndũ tu ũguo Njenga arauga atĩ no hote gũthita kana ngaria maũndũ ũkaranĩria na commissioners ndiũka Njenga tũ na ũndũ ũngĩ ngwĩciria tũgũkinyĩria hau no tũhe date ĩngĩ ndĩritũ tondũ ona andũ mararecommend ũkage mweri maita merĩ no ke tuge mweri rita rĩmwe once a month once a month toka rĩu tũkoya thitoko ya harĩa tũrĩ tũkinyĩtie ha maũndũ ciũria tau kwĩna ciũria andũ na ciũria nĩ nyingĩ tau kwĩna twagũtũmĩra cia andũ a Nyamakĩma andũ a kũrĩa Gĩkomba hena message nene mũno wĩna hau ũka tũgacokeria andũ na ningĩ tũkaria rĩrĩ Njenga tũgĩthiĩ gĩthurano-rĩ what's supposed to be the agenda tiga tukuga kana tamwe mwe kana 10 kana cigana-rĩ economically nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhiĩ Njenga tũngĩthoma na regions iria ingĩ ũingĩ witũ nĩkĩ ũhoro wĩgiĩ economy na iganda na maũndũ matiganĩte Santi nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ tũkenaga twagwĩta nĩ ũkaga nĩ ũkarũgama thank you very much indeed nĩ ũkarũgama gĩtĩ yatĩrĩ mũno maitũ niĩ ndithitwa mũrigire ndũĩcio nĩguo wĩra wa kawaida gwĩtaire uge ndiritu batire tende ugae karacha utochokia ngatho ndino ũngĩnjĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe njuge atĩrĩrĩ ũmwe wa KRA na ũrĩa ũngĩ wa kĩbũrũri wa KRA njuge atĩrĩrĩ
ndimuiguithie nĩ ma tũrakinyũkia ikinya rĩa gũtuĩka service organization na tarĩu ngĩrora nĩ tũrarikurutia andũ kĩhĩri kĩmwe kuma officers, graduate trainees, officers, all the way to commissioners. And try invest in technology nigetha kukuhuthiria marĩhi. Thikũ icio na no ũtwarĩrie na WhatsApp. Askari nĩguo kũrĩ. Wetu na number 2 tũrageria kuongerera andũ arĩa mareka atĩa mararĩha nigetha o kĩrĩa mũndũ individual ararĩha gĩkĩ atĩa hiyo ndio tutaka tax based expansion. So I hope next time tuokari tukajia na icio tugiterete nigetha tuonie ona makere tutinaria kirima tutiaretie. So asante sana niere, I'll be very happy to be back. Okay, thank you. Tugwita, God bless you. Inyuothe mura twandikira twina over 300 SMSs andu makioria maundu matiganite gwicea tukadedicate tuko tukioria Jenga. I know governor in person, he is equal to the task. In fact, we should call him Dr. Mureithi in matters tax and economics. He is a good. Congratulations, Your Excellency. Thank you. That is very kind. Morning, Jenga. Thanks for asking Mr. Chair about KRA policy. Munene Nyaga from Kuma Korea Ebu Noshoga Kogahai Mike and Derito Salimia, that think tank talk and please next time talk about wastage of public funds through like where I stay there is an earth road that consumes millions of shillings through Maraming and all goes to waste after every rainy season. I've stayed there for 35 years. The road is in Githurai 45. Asante sana ilo gokuma Githurai ne gatho nyingi muno jabaira to kinyiria hau ithagumia rito twacokia gatho tumana gavana na no ni kemikarigita wa Kenya authority na Kenya service na waigua ati waigua ndukenetio ni kiri urarihio Jenga uria ndugethikire za tribunal atabino kugate kwina igoti rya kudiri na macira megie uri wa igoti ti mawagani mohoro wigi maundu macio twacokia gatho mathayo ithano kenda ruga gukenare ni aria macaragia thayo ni undu magetwo ciana cia Ngai tuke mothani kuma thanya nginya thaa 6 cia utuko neo tuko na thina tafadhali tuagukera tugize na mbere na gwa kaburi. Asante sana kuri a Cristiano aito all the IACK St Philip kuria Kihingo Kiambu tukamwira poleni sana ni gutigwo ni mutungatiri Reverend James Michael Joka kuri mutumia wa mutungatiri Joka Eunice na ciana poleni sana. Ngai wa moyo agirothie na mbere na kumumiriria ni njui ni twako tukihurukia muthuri o muthenya wa rucio kuria Kirinyaga na ni gatho nyingi muno Cristiano itugwetwo Jerry kuma kuria Kiambu. Asante sana ni undu wa kundirikania uhoro uyu na Cristiano all the ACK St Philip kuria Kihingo Kiambu poleni sana. Ngai wa moyo agirothie na mbere na kumumiriria mutidie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.